Urimi wa thamaki uroikaine hau kabere gukorwo wi muritu na wina ngarama nene, indi riu maundu makahutha kugerera teknoloji njeru ya kiiriu iria irakurikana ta Aquaponics, na iria ni ya kureithiria thamaki tutangi-ini tunini twa mwanya ukihuthira o mai manini, na thutha-ini mai macio magacoka kuhuthika gukuria mimera ngurani. Aquaponics ni kuga turatukania ukuria wa thamaki hamwe no ukuria wa indo ta nyanya na indo iria ingi tukihuthira mai maria turakuria namo thamaki. Thamaki ciathie kioro kiria igithia no thumu ta wa guku kana ta wa ng'ombe, tukamenya teknoloji iria kuhuthira mai mau na tukamacokia twamathambia. Na kuringana na Paul Ngugi uria niwe muikariri giti wa gikundi kia Arimi aria marikitie kuhimbiria njira ino kaunti-ini ya Kiambu, ni ati mugaru na hau kabere kuria arimi marabataranagia kuoya maroni manene na niguo kurika urimi-ini uyu, riu akoiga ni marahota kuanjiriria mena gatagati ga ciringi 60,000 nginya ciringi 70,000. Itangi rimwe ta riri ni 35,000. Ucoke ugure thamaki imwe ciringi 10 kana ciringi 15 depending na size iria ukwambiriria nayo. Ucoke ugure irio ciacio, so no kuona wina ngiri ona 60-70 no gukorwo in a position now wakiire handu hega ningi ha kuiga thamaki icio, tondu thamaki ici itirenda open air, hikwenda handu hahumbiritwo hena urugari. Riu ihoya inene ni kuri thirikari cia matura ikiurio gwitikira kuhimbiria njira ino na niguo kuhitana na ugaruruku wa riera o undu umwe na guturira mbeu njethi mieke ya mawira. Mai rimwe ni makoragwo na chlorine nyingi muno iria yafetaga thamaki, uguo ni kuga hindi ria wahuthira mai ma raini ma thirikari ma kanju rimwe ni makoragwo mekiritwo chlorine nyingi muno, na chlorine ni affectaga thamaki na igakua. No ungimenya uria thamaki ciendaga no menye kiasi kiriku wajie ku expose mai riũa-inĩ magaikara nigetha ma circulate thamaki-inĩ ni iteithagia muno. Bururi wa Kenya ndukoragwo ukihota kuruta muiganu wa thamaki, kuona hotaga kuruta muigana wa tani 140 cia thamaki o mwaka, kuruga muigana wa mabataro ma andu maria ni ma muigana wa tani 750.